Mothe Rosini ro mothe ndakorwo ngiririkanio ogwo roho-ini ihoya ria Mwathani ati wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru ngwataniro ni fellowship ngwataniro tirire ati munanaga WhatsApp ngwataniro tirire ati muwivanaga mundu hanene naye ni ngwataniro ni fellowship na Roho Mutheru mugakorwo ati ni mura fellowship ngwataniro ya Roho Mutheru horo Rosini ngina kauri no ahora muno tonde uria tutaraini ati na Roho Mutheru Mwathani no ngoro ndina ngwataniro nikio nikio kirekira hari oriri uri oreka Roho Mutheru ndwene ngwataniro ni Ngai Roho na Jesu Kristo utatu mutheru haria uri oreka no hakorwo hena ngwataniro ya andu acio atatu noi umano uria mundu akithia agitaukaga uguo agithia kiagia ndio akigwa revelation noi Roho Mutheru ni atugirikagira ona tukiura jamu ringi ugathie ni kuhoya urahoya ukaremwo no kurira na kugirika mushaiko Roho Mutheru agikwaririria hari Mwathani weekend hano irahanaga kana itue urari muno ria wa rwari weekend irari njega na toke hurukirie murata witu na kwa mwene ndari kuhurukia murata wakwa a friend murata witu na we wake muri ndino inoro na akoro kwe mundu waringitwo iringa inene ni President Mwai Kibaki muno and he was genuine when you were at no ni maundu maingi ni njui njeyo mwari haha na ni ndarigirwo niki getomete muthuri ucio arigwo muthuri ucio ri ari ona ni ukuona na kehura maithori ni murata todo it was twadikaga the institutional memory ya Vision 2030 atena muthuri urahotaga kurehe Vision 2030 akoya kioneki kia Rwanda 2020 akoya kioneki kia Botswana 2016 2032 akarehe kioneki kia Africa ya 2063 agaciciarirania tonyeri thini wa 10 counties tukacoka tukakuneka uhoro ucio na fourth industrial revolution ni uhoro munene riu ucio ni no tware guthika na tukire family yake na andu anyere ati meja rio giteini ndacoka ndo imahunda agithire kuria kwa maitu na nyina ndikitire njini arakuona kwa nyina akanyugo akeja no thio gaithia muthuri ucio ni ndagetheka muno na ni ari kurugira tunyama twa mburi na kamukimo tukijire ndiri na ndio ndo ko umwe twite wira no kunywa nyamu indo ingi cia gutherukia njigua ati kwe nguku ati itheruka ati ihura amenyonya tata mega ira twagwo ni go kone kahuri organic tulie karete igata na nyeki na mekengeria na gachumbi ona katibatara gachumbi wa akawake eta gwate atuma jigweta ingihurira jemu wa the base ndimwire agira kanyamu nado makijira twana Morris Mwangi tware na wakiri Morris Mwangi ko wana uko gwito muthuri moya muno njoi muno kuma Kenya tware na Dr. Irungu nendo muno tware na wana makijira tene marorera kimuri ake ngohe ohoro haireu ndukane kore handu ureko
onore ngari ne tabara ma no ni una ugikungira na shuka moyo wega ni atari tukuga atiriri umuthe turenda kuthikiria Ngai na Jesu na roho muthe no arata no arathana na no agithio muno na ni ndauma hau to ni twakiganire ngigithie kuria light missions na riu tutiri mwitaga reverend riu turi mwitaga Apostle Kibe na mwana Apostle Kimani na twaina Apostle Kimani na ne tugwita Apostle Kimani ha na reke ngwire tigo ugu andu meyugithagia ati hinya mwathani ni urokite kundu kuu ti theru we twa ona professor ni aranjirie atiriri my friend ye twaina professor ni akwirite ati Ngai ni okire aharurukire na ndatumanire dauma hau tandire musie tuko waji kugikara nyabe ndikirie ni horo munene ngedi nyinge kuma ni dry hard na hakawa gwale ajaro kamyo ni butu nene muno irajira haria kwa joki hatago kwa joki maja gugeithie muno ngidathi na haria huruma hakuwe na huruma police bolithi ngima irajira wa mbere ona ndako ile mekirite inoro hau atio onaria mata giwa ruthiomi meroragira inoro na maraja gugeithie muno na ndothe anduthi hau huruma maraja nao de kugeithie muno ni ngeithi igocire rutethia na kanta no na kanta ni ndairwo ni andothe anduthi matatu cia 20k cia point ni hena andu tureta engineer woro andu gutaga andu makanika na mahetia metagwo engineer sinyo da haria muno Mulenya mune turece kwa lioro wa itua ya igoti itugin kama andu maigana ona turenda kurania wa mbere ginya riu tuikarite na haha tutire turamenya ni thaa cigana no makoriro makiuga riu oro turakigeithania kurerwo ni thaa 4 ukiro ni thaa 5 na dio ni kigitumete mahithe ni jo tuna makiriana mewera itondo andu ni metereire matigage tuhithire kandi muno muno no na ni roho ni akinjaririe na ndikuka ngene jore itua rego haku ni igwete thiini wa roho ni akite ati tutikorera regi ati kenaga imwe thiini wa mwathani ati na Jesu na aria kore no wajiri mendugu muno twena wakiri Jeje Mwaiganjo karibu sana na mheshimiwa kule Ojororok na juni watu katiria doshio miaka yo mako ya taitena na maikoke de kule kiganaga na mudhurio ni ati he is not bitter mudhurio ajeraga ne monire jiganete na makiona digaine karibu sana ndigenda kugeithia eroreri akimure ni githita na mbere githomithitie andu muno no muthi ni turageterera muthi ni muthenya munene Kenya tondu maundu maria mekikire mweri imwe wa September umuthi ningi ni gukona itua ringi andu ni metereire muno tondu siasa ni ikinyite handu riu gadogia andu ni marenda gucoka mawira-ini mao toguo twina mwihoko twetereire igoti rikare thi na rituhe judgment na wakiri Charles Munyui igoto mawira kiraga kuruta no thengio Ngai wakwa no arioka karibu sana rino atemo kinya uthitanga itariho ni wetu ngugupu mutene kugiana right of reply ndo tuguthitangagera TV tutigutitanga na ni ndire bita muthiro ni mwega ni anaheo we ndure waheo ni ndiraheo ure kiaba ndarakara ndonire kionekine ati kwe handu Ngai arendaga gukuruga ano kunengera uko we sawa ananengere kinana nene thank you muno ndari Meru 2 weeks ago ndakwirire twari na unveiling ya cross kwa muzi wetagwo Cyprian Mikua ni the wa mugambi wa Betin CEO wa Betin agimaka muno kimuri kiwikaine na Meru kundu wetagwo Ntare na ni thiini ti ati ni kirere bara-ini kogo tukwira andu a Meru na kanithi othe mutumire mumu wa wajiri andu mugeithie muno mumu wa mugambi
na waidali hado hetagwo Queens Arwa Kandero guko ciao ticio muraria cia guthiururuka cia minyonyo Ben Kariuki warajira atene tokienyeji none ni tomu muno na tutire chama twene tondari na mwene tawo Ben Kariuki ri ajirio na ni uguciona ati akuririe kundu gitao kagondo tonda ukania muno ndore marenderia andu atene kienyeji na ni ekire kogo na gatire chama gatire na ni thengi muno nitakuria ngombe iguchagia mirao na kwa nyukia ba of course koke na masakaya ma social pole sana ni social by the way pole sana kwa familia muno mheshimiwa Paul Koinange na familia yake nene na gwishiria ni pole shito mwisho nage tusabete na njira nyingi muno akihurukite na my personal condolences and that of the family niguko kwa wiki ino onani gwicakaya na family yo thank you tukiri hamwe thenya umuthe tukiariria uhoro wa igoti itua ria igoti tugiru the Supreme Court wa mbere twambe twiyuria atiriri riria ringi ni tuiguaga matwirite kamera vere ati itua ritu rirakorwo ri thaa ciganona muthenya muna ni tukio muthenya ni umuthi that iramenyekana niki andu riu makinyitire gukumana na ngundi turegirira ni gatagatĩ ga thainya na thaa thita kama nimo maundu maria hihi marauma hari cracks igoti maundu maria maumĩte bench ya Supreme Court no gwĩciria ona rĩgĩtua gũitua rĩu rĩtigũkorwo rĩna details tondu nukuringana cio cio raiguro thikũ igĩrĩ na mari tweet maira iyo koguo tutireterera details tureterera otoria maugĩte last time makiuga nĩ ma invalidate gĩthurano na makiuga nĩ makuheana a detailed ruling letter koguo no mũndũ tureterera tũgitũirwo atĩ gĩthurano kĩa mũnene nĩ gĩatuĩka upheld tondu kuringana na ni nĩndaigua wewe kuga no arĩirio nĩ roho twende komono mũndũ ũrenda ko ndunya roho gĩtwarana no niĩ onani kuringana na observations ciakwa ũrĩa nyonete niĩ ndireterera anything less than tureterera kitawaki ndireterera decision unanimous ya all the six judges magĩte petition icio cierĩ because warora wiro uri urakiri ho na tutigutiga tugicokia maundu na thutha muno ri na issues iria cirari for determination ri ndo ko turari horo wa nominations aiko turari horo wa withdraw ya mudomo Raila Odinga aiko turari horo wa turnout you see aiko turari horo wa violence maundu more than marakanu basirwo wega na no congratulate mawakili maria maracira gatondu at this time especially mawakili mai they were very thorough this time marari andu serious they were very serious thorough na mara nigucira maraciraga last time nituonaga mawakili ono gono maciraga no ma player gatuge gallery ugo ni kuga ati muramenya gwe kamera mugicira koguo rimwe ona maundu maria there was a point ona maundu maria matari hihi substance ona cirari wakili ni akwenda kumareheho onekane na managi yake na no kaundu ndu na go drama or entertainment no litari guciria harari na a very serious team na issues iria irokire ni irahotire gutaririo wega muno particularly IBC so no marakigumeirwo ni uko ni marahotire gucokia bro by bro allegations iria ciothe irarehagwo koguo umuthi no tuge hatari na guoya wa contradiction ati Kenya ni kuhinguka maundu mathi na mbere violence tano turona tondu ni ingihite na biashara cia bũrũri wa Kenya na general maundu mothe social economic activities cia bũrũri ihote kuhinguka andu mathi na mbere na mawĩra maria marutaga o muthenya na muno makiria bũrũri wa Kenya ugie na mutongoria tondu ni wari thiini wa bunge tutanoka kuri munywiri maiko twina ni twarorire muno cira ucio tukiona ati hau atiari cira wa Supreme Court ati ucio wari cira wa gutwara thiini wa igoti ria magistrate tayari waste of time andu maroiga uguo ati nikio wonire ona jaji maundu maingi ni atindaga tondu haha ri atire cira no tondu ni wa gĩturwa gĩa president no nginya ũngĩokire kuo nĩma no nginya ũngĩathire Supreme Court tondu igoti rĩu no rĩo tu katiba ĩtĩkĩrĩtie rĩ arbitrate ũhoro wa gĩtĩ kĩa president
wakere makire ona right ya guthiko otigate ona tungicoka ria mbere ona mweri 1 September igoti riu ritiagiriirwo hihi ni guteanĩria githurano kia munene tono na kinga ni ringi akirugire ina muitaro ringi tondu numbers no tondu gutiathire oguo ri riri ria kere ona aria marathiete igoti-ini ri ona go katiba ni ugite ni hete mundu othe hinya wa guthi igoti-ini ri clear ni turonaga gutiri mundu warugamite agetha kura gutiri mundu wanathurwo ni mundu na hona hatiari na public interest tondu public interest yukaga riria we uratetera ni undu wa muingi aya gutiri mundu toi na matiarugamite geta kirekero yote marathite igoti-ini tondu kio one they were not even candidates marathite on whose behalf marathite handu-ini hao katiba ni metikiritie guthio nawe onani katiba ona utarugamite kana no arugamite ona utari we directly aggrieve ona no uthi on behalf of mundu ungi katiba ni very liberal na ni hete o mundu wothe ena right ya guthi kuria but ona judges mo preside go horo andu pasio ri wa mbere ni maramenya no muigire argument yari nene muno ati andu aya ari ona matikirie kura ona wendo ikirie kura no ni urathi go contest against outcome wendo arugamite koguo hatire handu wa thura koguo ri no tuge na ona public interest no murariria ri wewe wa ODM koguo we wa na mutina participate nikio makire cio maingatirwo ona nikio NASA na Jubilee mabire makeherio cira-ini tondu issues iria cia for determination itiendaga njoherera nyingi kurendagwo oniki kiareho igoti-ini nigetha igoti nario tondu maundu maya ni time bound kana ritiri na kahinda kau kanene 14 days no nginya ringira trimire issues for determination na riu kena ritue kurigana uria hihi watho ugite koguo no njuge rita riri cira ucio wa Supreme Court uria uracirwo na outcome ira tura expect ni gukorwo igithondeka precedent ingi ya kuongerera ya 2013 nigetha at least igoti ya Supreme Court for the first time behota kugia na jurisprudence iraeleweka na consistent. Charles Munyui yes kuratuika ati ena shira turonira kuria Kenya yes ukadismisswo with the cost 10 million ona koro marakorona shoketa igoti-ini watuika ati igoti riri hihi nario niribati ona kudismissaga na cost hit niguo mundu taina wira wa gwika ndakarokaga magoti gututera mahinda na baigire ati hihi kohota kugia na ayuda ni mandu sisi toguo wakire roiga na rituona ndagika 5 ta 2013 ati kwenda mutumia wali yako hagira iria riko agicoka cira ni utui ati guthire ati rwabere ni ati cost ci undu gituika utwaraga andu igoti-ini hatari gitumi tondu ni kwa ndothe magituraga na no wonire ona ngwiciria hena andu menda gutuika petitioners no makiuga kinya kanyamu karia ka mbere kagirwo ni kuigirwo milioni 1.5 matiri nacio mariga ciro no amuingi oguo akirigwo maroka guteithia muingi ona tio na maundu ta macio ni gukoragwo na issue ya cost ni gukorwo na no horo cio gukora maundu ma cost there is a likelihood kwa uthio gutinda gwikirwo horo wa cost ndu wa nature ciro uri ohana ndona ni moving forward gwiciria hau ne kwenda haroro muno ni kukwenda mundu okaigoti ni ronire kinya jaji we maragawe mwenyewe na timu yake makiuga konrenda photocopy to ni maramenyire ici gutiri mundu rahuthira nyamu ici no uria kurituhiria igoti mawira kumarehera maratathi mai jet matuike ni marani dini gianga to milioni yake kwaje gutuika nkura fatara ripoti marauga rehe milioni icio ite no mungenda i soft copy ni mugweka ate iyo ni mukunengero tondu kiria wina fatana kio ni information ire handu hare tiura wareherwe hana tondu gutike na utiganu gwici igoti ni gukinya handu rione mundu wothe uthia igoti-ini na nitwe handu matura igoti-ini ona ndetagirira their vexatious litigants guku aiki muno tawo mtata kanau aturaga igoti-ini ungikira kiratu kirwo kauga wagwo no gikira kirwo gathi igoti-ini nitukwenda niguo na igoti rigie na uhoro wa gukura na kwihariria na njira iria yagirire nironi kinya andu marathiite ati ni petitioners ni marenda kwenjoinwo kesi-ini no
Malero wewe vote out of 19 million. I don't the market we come exactly. I don't the market we can do the money do the area. You go through na vikwisho kwanza here nito ikomena inyari. Itigota gutua matu maria maragiri. Ona numoni le siro lyoho. Uratu ko time bound. Kongo shono no kedu daini wa modu matu ragaria ko determine. To no maka igotire nyihirie ni ndo amatha maria ari na munathi kwire cio. Te nyihirie manage maria mathiurukiiri horocio. Moving forward. Wisha ne tokwenda twajie kugea na onakorwo tutikumita punitive cost niguo akorwo nurathi gotini ugakorwo rathi wina gitumi to ndigukuhenia korwo andu ane maramenya ne marafatara maratathi macio maretia niguo kesi yawe thie na njira iria yagirire matingiragire gukorwo makirehe ciringi 80 no tugakiuga atiriri gwiciria igoti rita riria ria mbere cirore wa mbere with all due respect riria huthirirwo uru na gwicio na no rirathi kiranagi. In fact mahitia maria manene muno na ciro ucio wa mbere ucio watuirwo githurano kia mweri 8 niguo wakirigo kwaga ukorwa jurisprudence iyo ndingihuthika kundu kungi guti mundu ungihota kuhuthira determination iyo aimire igoti-ini riu thini wao kana kundu kuria kungi tondu gutiari na gitumi kiiganu gukinya hau twakinyire na riu tukirora uhoro wa uria turathi umuthi ona ungirora andu acio na ujitikirie kurehe mundu ta NASA for the respondent kana emotion ati muthitango wa kana tukihuvira ugo for lack of a better term thini wa kesi ya Khalifa ni kumurehe no ramurehe kiugaga ni wagirie githurano gikike na nima ni ahuririe andu ni kwahurirwo andu na NASA no yigaga andu mahurwo NASA no yigire gutigwekwo ora training ya andu ona system munene ucio wa NASA ena kesi rathi na mbere daikeno ona warrant bisia ne ibire ya kumwetha mundu ucio cokete ogoka kuga a confirm ati nima ni kwari na violence ile urada gutwira ati atwike na igira kesi neno na njira ya gungo na nito ndego kana evidence yothe kuga nima ni kwaruirwo ona ko tithwe kana modu no this is very easy to prove ati andu ani marehete haro no raiga haro eno na gitumikira kimwe kigituma githurano gigajo ni haro na ni moyo uguo ko prove violence yo yari hona ni mali na respondent hore ona twike na fika indicted ni gotiri the main issue ni ati githurano ku nigatuka gicokero no tuwe beneficiary ya githurano tondu na ndarugamite andora marugamite ni mashide githurano na njira yagirire ubagire ke 98% ko ire history cyane githo Michael Gatiri yes ore na githurano ore wari na beva na 98% na ni makadika na gyotiriri ati kwa uncertainty ya katibera ugatiriri niguo twike no ashida githurano ri ukorwo ni andu aigana maumira utikorwo nurari mucito ni murwaru to ni arega to ni muturiku tondu ni arathite thafari ukorwo nu waumira na thi haria na ikia kura acio maikia kura ri constituency cio the ciikia ri wikumwe gutana twika ni gwaikio kura na IBC ni yarugamio ndu agitumigia haro kana mundu uri ungikioneka natural disaster gwatwika gutina ikio kura kundu kuu andu acio magitwika ni maravutiria acio ri matana ikia kura kundu kuu ri no i affect results cia mundu ria washida age gukinyia haria hagirirwo ati ni agikinyia gicunje kia 50 ya kura iria ciikio na ngemwe iria ciikio iria cia magakumira. Number 2 ni agia na gicunje kia 50 na ithano keigana kuri aria maumirire thini wa account itanyihire account 24 kana ndu cia account. That is what the constitution is saying. Kogo ukirwa nyitira 98 ni makaririkanagiyo katiba itu niguo yugite na legitimacy is about gutigat kiro tekwe na ndo mataumiri na akirine gukwira handu ho the constitution yandikite clearly ati no ro akuga spirit ya katiba u ni undu wandikitwo twagirwo ni kurumirira mutaratara uhoro wa spirit ukaga haria tutari clear ni turorete na kunu ndu mwandike legitimacy ya mundu gucida acidaga na njira eno kwihitithio ni kwandikitwo kuhitithio ni njira eno na no kumuhitithia no kiuria ni atiriri ona ikorwo hiyo na jabaira tura no mwaririe ni roho na yo kauga na meciria maku weta wakiri uri orona ri tatuhe scenarios iria tugeterera muthenya wa muthi ati ni no ya mbere ya obvious hali ni ati igoti nire gusit na nire kuheana judgment na ria heana judgment ria uga ria uphold ria petition nitakuga githurano kia munene ni giatuika upheld koguo kumanagia na hau no kwihitithio in 7 days tura anticipate nita Tuesday mwezi Tuesday akiwa kila kikiroka in the unlikely event igoti receipt
na decision hiyo ndauga ni ndrona unanimous but out of uirorea warehiro kuligana uirorea warehiro no latororete no ikore unanimous. Another scenario jajeso no mage gugitua me hamwe kuri hihi mage invalidate arage mavalidate ko that's also another scenario mage tai gutuika atatu ni mauga kiari kiuru na atatu mauge kiari munene wa bũrũri no akwĩhĩtithio tondũ atai kuringana na rules cia Supreme Court iheaga status quo madanga iyo nĩyo decision ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrorera mangĩ invalidate no gĩthurano gĩtiarĩ kĩega koguo president ndathurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mumenye thutha wa thikũ 60 tũgĩthiĩ January next year tũire fainĩ rĩngĩ ĩyo nayo no scenario ĩngĩ tũngĩ anticipate. Gũtirĩ scenario nyingĩ nĩ either map hold mauge gĩthurano kĩu nĩgĩekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩkatiba kana manarifai mauge gĩthurano kĩu gĩtekirwo matua nĩ merĩ gũtigĩkorwo itua rĩa gatatũ thĩinĩ wa matua maya merĩ tatũ he possible outcome ya matua maya kũngĩtuĩka nĩ kĩa uphold kana nĩ gwatuĩka kĩarĩ kĩega munene wa bũrũri nake akorwo akĩhĩtithio kana gũtuĩke kĩarĩ kĩũru nĩ gĩcokerwo rĩngĩ nĩ scenario irĩkũ tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa bũrũri wa mbere kĩngĩtuĩka nĩ kĩa uphold kuringana na mawoni makwa kũngĩtuĩka munene nĩ athurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wa mbere nĩ kuona activities ta meharĩria ma munene gũtuĩka sworn in koguo nĩ tũkũgĩa na a lot of activities na andũ arĩa masapotaga munene ni mauko na a lot of celebrations tondũ nĩ makoretwo na imako onao na iragĩcoka Friday nĩ andũ ahahuku na iragĩcoka Friday meroragĩra mekũrĩa makoraga gũthire atĩa hũgũrũrũ-inĩ no ngwĩciria nĩ ũkuona umĩri mũnene mũno wa andũ tondũ mũthĩ wĩra ndũrarutĩka ndigwĩciria andũ aingĩ matiraroka wĩra andũ aingĩ meroreire rĩu kĩmũrĩ metereire hihi kuona itua rĩu rĩgũthiĩ atĩa thutha ũcio nĩ ũgũkora kwĩna a lot of celebrations na thutha ũcio rĩu ningĩ kũhanjia meharĩria ma gũcoya ini mũnene mwena ũrĩa ũngĩ wa NASA nĩ gũgũkorwo na ngũĩ icio itirĩaga tondũ na kĩrĩa twĩrĩirwo nginya nĩ magũcoya ini mũnene wao mũnene witũ atuĩka sworn in ũguo tũtingĩra itofu tuge atĩ gũgũkorwo gwĩ quiet tondũ gũtikoretwo gwĩ quiet gũkoretwo na ngũĩ ici nĩ irathondekwo andũ nĩ mararĩhwo nĩguo maumĩre magaikie mahiga mwena wa NASA ndĩrenda mbara tondũ matia participate gĩthurano-inĩ na maga gũparticipate gĩthurano-inĩ gũtirĩ kũndũ twĩrĩtwo atĩ nĩ magũgĩtĩkĩra tondũ tiga ira tu Wetangula araugire matigwĩtĩkania na itua rĩa igoti no nĩ makũrĩ respect consistently Orengo makoretwo makiuga it does not matter itua rĩa igoti rĩtigũmahe solution ono magũthiĩ na mbere na kũrũa kĩndũ mareta electoral justice na ũguo koguo rĩ nĩ tũra expect gũkorwo na step up ya demonstrations nĩ gũgũkorwo na ngũĩ na nĩkĩo tũrauga security systems national nginya cikorwo ciĩ on high alert cia maitho tondũ gũtirĩaga na no mako attempt kuringana na ũrĩa hihi marakĩenya kana ũrĩa marabanga no marĩ attempt tondũ kĩrĩa matarenda nĩ swearing in ya mũnene rũgamĩrwo hau twambe tũthiĩ Nyĩrĩ tũkore mũndũ ũgwĩtwo mũnene mena cameraman wake ũgwĩtwo Emilio nĩ ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwega mũno mũndũ ũgwĩtwo mũnene Nyĩrĩ kwerwo atĩa thutha wa marĩa mothe marahanĩkĩte na ũrĩa kũrakĩrĩ weekend ĩno Mheshimiwa Gakuru akĩhurũkio rucinĩ rwega kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ no toguo rauga ũratwamũkĩra ĩmwe kũmwe kuma tauni-inĩ ya Nyĩrĩ na Nyĩrĩ thutha wa kuhurukia governor wao wa gatatũ nĩwe ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru Nyĩrĩ rĩu nĩ rũrete gũthiĩ na mbere tondũ ũngĩririkana hau wiki ĩrathirĩte nĩ marakoretwo tuona kwĩhĩtithio kwa governor wa kana na aragĩkorwo athura ma ministers arĩa megũkorwo makĩruta wĩra na koguo kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nĩ yanjĩtie gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa gĩkuũ na mathiko ma ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru na rĩu mũthĩ andũ nĩ
makirokire wira onokorwo maitho na maso mao marorete kuria Supreme Court magietereire watho magietereire cira uria ugwikorwo ugituo no andu ingi aria tukoretwo tukiaria nao guku rucini ruru marauga ati kiria o mangienda muno makiria ya maundu mothe ni thayu ati ori itua riri rigathie kana ni rigukorwo rikirugamia rikiuga ati githurano kiu gitirari kiega kana gikiuga kirari kiega o makauga ati mangienda muno thayu uthie na mbere na andu rucini ruru ni marokire mawira ata haha ndugamite hena andu marakiruta wira na nitugikorwo tukiaria nao tukiguete o mawoni mao uhoro ukonainie na ciro cio wo muthi bururi uyu wetereire ni uriku areketwaria na muthuri ya hora hurirwo kiratu agitwire witagwo atia no gitwire mawoni maku ta muikari wa Nyeri uhoro wa ciro uyu ni uriku na niki ungienda kuona bururi uyu ungienda uikari atia maleta makoje tago Anthony Ndungu wa Ndiritu na ndi muikari wa Nyeri na ndi muhuri wa biashara ola digera ko wetania ati ona tutikotete kuruta mawira muthenya wa muthi na matuko mahetukagite umuthi tuthiririe igoti nene ya Supreme anigetha itua ria magutua tukihoya Ngai rikorwo itua rikofeva bururi witu na muno makiria uhoro wa kuona thayu tondu thayu niguo ukorogwo ri wa bata uhoro rira twauta mawira maitu ane gareketoria na muthuri urakihura iratu haha witagwo John ugutwira ugitwira marito maku kamili no ugitwire wewe wita muhuri wa biashara kana muikari wa Nyeri mawoni maku ni mareko uhoro konainie na ciro uyu niĩ njĩtagwo John Kĩragu na mawoni makwa kũringana na matua marĩa maigoti na kũringana na mahoya marĩa tũhoete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũrona Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ kũringana na ihoya rĩrĩa tũrũgamĩtie na no tũrahoya andũ mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na nĩgetha ũitangĩki wa thakame wage thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai nĩ akũrathima tũgĩeterera itua rĩa igoti nĩ tondũ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩa mũico. Niwega mauni mawoni ma aikari akaunti no ya Nyeri kiugo thayu gitekwaga tondu marauga ati hena bata wa bururi ugukorwo na thayu au githigata ni ukumenya ati kaunti no ya Nyeri anikoragwo na arimi na hori a biashara makoragwo makiruta indo ciao mwena wa Nairobi magoka makendia guku nao arimi a mwena makoya indo ciao magatwara mwena wa Nairobi na koguo makaigwa ona kwina ngui mwena wa Nairobi ni koragwo makihinyiririo na makigwa ama mwena wa muhuko tutaikaire wega koguo thayu wa Nairobi na thayu wa Nyeri ni tanyitanite na makiuga ati metereire itua ria igoti na uria rigukorwo rigitua niguo megukorwo magithingata no njuge ati atongoria akaunti ino ni makoretwo makiuga ati aikari a Nyeri na aikari a mwena uyu matihariirie gucoka githurano-ini makauga githurano kiria o mangienda kuona gigikuo ni githurano kia mwaka wa 2022 2022 makauga ati mangihoya na mahoya maona ma wedikithia maoni ati githurano giki gikorwo ni kirathirire no horo wa president ni gukorwo akihitithio niguo magikorwo makihoya na waikaria guku makiuga gutiri undu ungi mangienda ukirite thayu reke gucokeria studio uguo niguo maundu maikarite county ino ya Nyeri. Ni ngatho nyingi muno munene mwe na Emilio no geithie Emilio muno na ni njue ni tuko tugicoka kuri we ringi oguo tugikirora na kurio itua rigoti uria rigukorwo rihana ni njue no tuko tugicoka kuri we tukiigue nao aikari a Nyeri na kuria kungi uria magukorwo makienda. Ngatho nyingi muno mundu gwitwo munene wi kuria Nyeri mwanake aruta wira mwega muno tiriri no scenario zisia siona no igua aria uria andu metereire uro wege igoti riri muthenya wa umuthi na ni tokoro JM atuhe possible scenarios iria cingĩkorwo ciho no korona kũngĩtua igoti rĩngiuga gĩthurano kĩrarĩ kĩega koguo gũthiĩ na mbere na ũhoro wa kwĩhĩtithio nĩ gũgĩkorwo andũ magĩkiuma na gĩkeno kĩnene mũno na mwena ũyũ ũngĩ nyingĩ wa mũng'ethanĩro no nginya nao makĩigue nĩ magũthĩka ngoro no nginya ikoinama no nginya ikoinama ona angĩkorwo matiakiumĩra gũikia kura yes no nginya ngoro ciĩkoinama kumanagia na hau kĩwatho tuge itua rĩa igoti rĩkiuge kĩthurano kĩrarĩ kĩega kĩwatho tutware makinya ma kĩwatho kwĩ mũndũ ũngĩenda gwĩka mũgarũ na ũrĩa watho ũhana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ article 140 yatumire gĩthurano gĩcoke andũ mathiĩte no igoti-inĩ nĩ very clear atĩ itua rĩa igoti rĩu rĩtirĩ handũ ũngĩcoka atĩ uge atĩ nĩ wacoka gũthiĩ gũkararania narĩo kĩwatho igoti-inĩ na
koguo ringi tuika ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atuika ni kwa farm uria IBC yaugire ati ni acida githurano na njira ria yagirire hatiri no ndungi kiwatho ni ati president no kuhitithio atuike niwe president wa Kenya na thie na mbere na ugiathana kiuria kirororia ni ta mundu angihia ni atiekagwo ungituika he mundu taru ni ndeigua andu makiuga Raila ni kuhitithio mutaratara wa kuhitithia president wiho thiini wa watho na part of the constitution ne kiugete article 141 uria president yagirwo ni kuhitithio na yagirwo ni kuhitithio no agirwo ni kuhitithio ni registrar chief registrar na uhorocio ugikorwo ati mundu ura witagwo witness na ti uria tukiwi witness ucio ura witness ucio ura witness uhorocio ni chief justice na chief justice agikorwo ni ndu agitumige kana kiria kingi ndariho deputy chief justice yakirute uhorocio ndaiguira makiuga ati ni mahirwo liwe ni amendment ire rekirwo ni rehetukira makauga ati Jubilee kihitukia matho kuria bunge ni rahitukire rauga gutire jaji utangigituika ati ni hitithia president dionete watho ucio to be honest no gutire ndu ugikirite ugikoretwo na wana gukira uguo mundu arageria guthondeka undu wa mbere ni ati ona drama ni tuona huko TV ni mundu agituika no president wa Kenya bana ciona na nduro igwa mundu hauka ukunyita ati ni witire president reka itwarie ma katiba ino tuenayo ni very clear provision ile cia kwanza cia mbere ni very clear ati ndungithondeka thirikari mugaru na katiba ya twinayo na mundu wothe rageria guthondeka thirikari mugaru na katiba ya twinayo kana guthii kurugama mutaratara-ini tari mundu uhitukitio uhoro wa thirikari mugaru na katiba ni arekondu utakimwitikirie kiwatho koguo kuga ati mundu Raila ni areta president kana arekore areka is of no consequence to me ono gejira na Raila ore areka nikugeria arageria kugucia munene wa bururi ulimu-ini ule naguo and I'm sorry to use that word on national television tondu it is true ungirora maundu maria mathite makionekanaga ona mbere ya Raila twikite ni arathii kuria thire ukona kali na haha akawa ngore andu maima maikaraniti hamwe ni manjia kurwa ukeyuria andu acio ri mundu uria mubunge wa kunu ukarora ukona hari na mutaratara urabangitwo muthenya umwe mbere ya Raila ime kuria arauma ona matathite airport mamenyeka ni mekuhota kuingira kumugira bypass yo kuria kwao ningi na harugongo Karen na Rangata ukaigwa ningi kwarara kinyangari cia andu igicinu muthenya ura Raila ningi atwika nioka ukona gicanja makiria kiari guku tutigitie thiku igiri ithatu kana imwe ruling itwika ni yaheano ni igoti ukaigwa ningi na guku baba dogo andu ni maratwika ni marakua na andu aingi anasa ni maikara gwitu gacii for instance na ndu raigwa mundu anasa uhutitio gacii na andu aingi makiri gacii na kuria kungi ni amwena wa Jubilee no ndu raigwa mundu kinya wigatetwo nyumba kana ukaigwa ni maroha indo makiura ukeyuria ati ni maundu ma mothe kuringana na uria urona ri ona maundu macio raigwa magitwika ati Uhuru ne mundu ni ekwika maundu maria gwikari ona matari na consequence he mundu renda kugucia president wa bururi uyu na timu ya Jubilee moke macemanie niguo kuhana ta kwagia na ngui tondu hena undu ratwika hena maundu meri parallel utire mona ugiuga ati no hetiria mundu guku jabo awira na ume haha ndungigira state house ndugiatha mundu ono umwe ndungirikana na cabinet yakwa twituke no atukia maundu ati mena hinya wa kiwatho tumi ungijuria ri ona tukiuga uhoro wa watho no ria kurathiri Raila ni mundu rageria gwetha relevance na relevance yo ina maundu meri number 1 wakirwa na Jubilee no 2022 no muno makirio ngijuria uhoro wake ni kugeria rageria gutua Kalonzo na Mudavadi na andu acio irrelevant atwike no uri oho ena agenda very clear ya mwana wake ni ndenda tulikirie hau muno no akairia tukirie ta ureke twambe tuthie kundu gwitwo Supreme Court oero Wanyambura kuria Supreme Court nikuo abite hema agikirora ni atia guko kuhana rucini rwega jamba ya rurire gwakirwo te rucini na Supreme Court nikimwatukiria Thank you muno bwana
Michael Jenga rucine rwega mwena wa Supreme Court igoti-inĩ itugiru kahinda-inĩ gaka twetereire itua riu riria twirigire rigukorwo rikirekererio mathaa ma thaa 4 yatige ndagĩka 17 kahinda-inĩ gaka no undu wa mwanya nĩ atĩ andũ arĩa abata muno gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩ twarĩkia kuona jaji wa igoti itugiru mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa igoti David Maraga nĩ arĩkĩtie gũkinya igoti-inĩ ũguo nĩ kuga atĩ benji nĩ thiĩte na mbere na gwĩthugunda nĩgetha ona cihanda thaa 4 ikorwo ikirekereria itua riu andũ matiganĩte ta mũtongoria wa Thirdway Alliance Ekuru Okot onake nĩ arĩkĩtie gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ mawakiri ma andũ arĩa marehete ciro igoti-inĩ mawakiri ma Harlan Dubi nĩ marĩkĩtie gũkinya mawakiri ma Khalifa onamo nĩ marĩkĩtie gũkinya ũguo nĩ kuga atĩ ithuothe twetereire gĩthaa gĩa thaa 4 gĩkinye nĩgetha tũkorwo tukimenya kana tũgũcoka gĩthurano-inĩ kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩtithia President Uhuru Kenyatta marĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ atĩ benji ĩno ya majaji matandatũ yahota gũkorwo na maumĩrĩra matatũ riumĩrĩra rĩa mbere nĩ atĩ makĩria ma majaji mana mahota gwathana atĩ gĩthurano kirari kirungaru na wona majaji macio mauga uguo ni kuga riu gukorwo ri itua riria yukio ni andu aingi na ni kuga President Uhuru Kenyatta eguthie na mbere na kuhitithio tariki 28 igoti riri no rikorwo na maumirira makire na maumirira mo ni kuga ati majaji maria maingi ana guthie na iguru ni megukorwo magiteaniria maumirira ma githurano giki na magika uguo ni kuga ati ihinda-ini ria thiku 60 bururi no gucoka githurano-ini maumirira magatatu maria gikorwo turi namo muthenya wa umuthi ni aje ni ati no gukorwo na mugayukano wa nuthu uguo ni kuga majaji matatu moige githurano kiari kirungaru na majaji matatu mateanirie moimirira macio na kungiikara uguo Jenga ni kuga ati moimirira uria mari tariki 26 no kurugama mangirugama na tungithie na mbere na kwihitithia President Uhuru Kenyatta tariki 28 maundu matiganite marathie na mbere mawakiri nimo maya marathie na mbere na gwikinya no ndire ndi woike ndina mwandiki witu wa mohoro na no kurehagira tafarira ya Kiririmbi Francis Gachuri uria weja wa igoti togeru na no tunyitanire nake akorwo agitwira ja wa igoti togeru Gachuri kuhana atia wawero ni kuhoreru fio na ona guku turi thiini wa igoti riri ria Supreme Court kana igoti togeru bururi-ini ndi haha ja wa igoti na agikorwo ni kwenda guka igoti ni kwirorera maundu uria maikarite no ngwire ndugatindie ugiuka tondu ihota kuingira igoti-ini riri tondu ugitiri ni mugacirithie muno na kondu na banjire ya kuingira guku igoti-ini ndugatindie ugiuka tondu kuhota kuingira ona ngari citirahota kugera bara ino ya City Way ona kana wa Street tondu bara icio ciothe ni hinge no ngirora ni kuona na thigari cirugamite ciecemba muno tondu ni marakigeria gukigacirithia ugitiri nigetha makihakikisha ati majaji maya matandatu ni megukorwo makiruta wira wao na gutua itua riao na njira ina uigiririki na njira horeru no agikorwo ni wenda guthii na mbere na shughuli ciaku cia kawaida ni wenda guka tauni hi ni ukwenda guthii City Hall hari uguo offices cia county government ya Nairobi kana ukwenda guthii area icio cia bunge ni wetekerio guthii maguru kahora tondu gukiri na sections iria andu makita kugera maguru ku ni uretekerio kindu gitaretekerio ha no ngari na kana hihi mundu kwenda kuingira igoti-ini okorwo na wira wa kuruta guku ndugatinde ugiuka no kire tugietereire muno makiria ni majaji magitwire itua riao rigie macira maya meri mahanditwo ni mundu gwitwo John Haron Mwau na mundu gwitwo Helef Khalifa na Njonjo Mue na ona tutegutira muno tugiteterithia hihi majaji megukorwo magikomera mwena uriku kana mwena uriku kiria kiri na bata muno makiria ni ati majaji mane meguhota gukorwo magicokia ciuria inya nene muno iria ciroragio thiini wa githurano giki kiuria kia mbere githurano kieru gia president niki na githurano kieru gia president no mwaka gikorwo gitongoretio ni ithurano njeru cia wamurani kana fresh nominations na gia gatatu agikorwo umwe wa aria marahuranira gituro gia president ni ekwiyeheria ri githurano kiu no githii na mbere kana gigutirio kihariririo ringi na gia kana ri gicigo kia 138 gacunje ga keri ga gatiba kaugaga ati akorwo kuri na kihitahitano gia president kiri na ahuraniri giti makiria ma umwe tuge eri guthi na mbere no mwaka githurano kiu gikwo icigo-ini ciothe cia bunge 229 na tondu githurano giki gikiekirwo icigo-ini cia bunge 25 thiini wa county cia Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori githurano kiu no kirugame na
kiuria kia mwisho githurano kiu nigekirwo na njira iria yagirire mawatho maria mothe magire ni mahuthirirwo icio nicio ciria iria nene majaji megũkorwo magĩtũcokeria thĩinĩ wa itua rĩrĩa megũkorwo makĩrekereria thĩinĩ wa ndagĩka ta 14 ũguo ciũkĩte na tũkĩhokia atĩ thaa 4 ya ũmũthĩ ya Supreme Court ĩgũkorwo ĩrĩ thaa 4 ĩrĩa ya biũ tondu kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrakĩonire kiumia kĩu kĩngĩ mauga cira nĩ ũkwambĩrĩria thaa 5 kana thaa 4 nĩ ũraceragĩrwo kidogo rĩu tũkĩhokia atĩ nĩ megũkorwo magĩbuatĩrĩra mathaa macio na Njenga na mũndũ gwĩtwo Waihũra muthenya wa ira nĩ kurari na gĩikaro kĩa majaji maya ma Supreme Court ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ Judicial Conference o mũndũ nĩ arahotire gũka na itua rĩrĩa arandĩkĩte na maracenjania meciria nĩgetha makinyanĩrie itua rĩrĩa megũkorwo magĩtua mũthĩ rĩu kĩrĩa tũtakĩrĩ tũrakĩmenya wega nĩ atĩ kana majaji maya nĩ megũkorwo na itua rĩmwe rĩrĩa rĩtagwo na gĩthũngũ unanimous decision kana mekũrĩtua rĩmwe kana nĩ megũkorwo na matua merĩ tũrĩa mekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri wa kenda rĩrĩa kwarĩ na majority decision ĩrĩa yarĩ na majaji mana na minority decision ĩrĩa yarĩ na majaji merĩ kana ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wawerũ kugĩte hau mbere nĩ mekũgayũkana na tũkorwo na ĩrĩa twĩtaga atai na kũngĩkorwo na atai kana makorwo maiganainie majaji matatũ ũguo nĩ kuga status quo kana ũrĩa kũrĩ kana ũrĩa gũikarĩte nĩguo gũgũikara na ũguo nĩ kuga atĩ gĩthurano nĩ gĩkũrũgama na mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake makĩhĩtithio no angĩkorwo ti ũguo then nĩ gũkiuga atĩ akorwo macira maya nĩ megwĩtĩkanĩrio na ũrĩa makĩrehetwo nĩ kuga mweri 19 mweri wa Januari ũguo nĩguo andũ mangĩcoka gĩthurano-inĩ angĩkorwo gĩthurano gĩkĩrekirwo mweri ũcio ũrathirire nĩ gĩgũteanĩrio ũguo Mike na Derito thina mbere na kwĩra eroreri itũ Inooro TV ũrĩa gũikaire naguo ciakinya thaa 4 mũtũcokerie mwaro nĩgetha tũmere itua rĩa majaji maya matandatũ rĩ ndĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ nĩ ngatho nyingĩ mũno Francis Gachuri mwena bwana Wawerũ kũrĩa igoti-inĩ Francis Gachuri tumwĩta kĩamba nĩ ndona ũkiurĩrwo mũno kũrĩa nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we ona thutha wa itua rĩa igoti na ndĩrona ĩtigĩtie kĩndũ ndagĩka hihi kenda ũguo koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana naye mũno thengio mũno Francis Gachuri na bwana Wawerũ me kũrĩa Supreme Court nĩo mararora ũrĩa maũndũ maikarĩte tigĩtie ndagĩka 10 nderwo tũikĩrie na rua tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria tũgĩthiĩ thĩinĩ wa igoti na ona tũkĩaragia na mawakili maitũ arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio